1952 nirio muiritu wa muthamaki wa Ngeretha ekire icera riake guku bururi-ini na undu wa mwanya ahugukire Ngeretha ari ta muthamaki kumana na gikuo kia muthamaki George wa gatandatu na uria wari ithe. Riu thutha wa miaka itakunyihira 70 muthamaki Charles wa gatatu ni acerete guku bururi-ini uria ni murio wa muthamaki. Riu njamba cia Mau ire na matanya ati ni kurihwo kumana na mitangiko iria magireire hindi uthamaki wa mukoroni uria watunyire mundu muiru utonga wa ithe kana migunda minoru kuria imwe yayo icari yacokio nginya umuthi. No na gukiri na uguo njamba ici gitongoria ni Mukami Kimathi ni ciahandire cira igoti-ini tanire na makirihwo mwaka-ini wa 2013 muigana wa pounds 20 cia Ngeretha iria ciakinyeire andu akuru matakunyihira 5,000 indi family nyingi cigitigwo na thutha riu ikihocia mwihoko wao icera-ini ria muthamaki Charles wa gatatu guku bururi-ini. Ona thengia ya Queen Elizabeth gucera guku bururi-ini mwaka-ini wa 1973 undu wa kugegania ni atarirwo ndakariririe undu o wothe wigimaine na njamba ici cia Mau kuna Muthee Kenyatta niwe wari mutongoria wa bururi wa ihinda riu na ari umwe wa oho aya undu uria kwa riu njamba ici citihutitio icera-ini riri. Gukiri na uguo aikari a Nanyuki nao aria mahirirwo ni mugunda wa muigana wa eka 12,000 kwetukira igeria ria rathire uru rigitabanio ni mbiaro cia Ngeretha iria ciikagira monanio mao guku bururi-ini mwaka-ini wa 2011 ona riu maikitie ritana kuona gukinyaniria na riu matire marihwo hathara yao magitigwo ona matanya na icera ria muthamaki Charles guku bururi-ini. Naguo mukawa wa Treetop uria Queen Elizabeth aikarire hindi icera riake guku bururi-ini aikari a muiga guku ari ni kaunti-ini ya Nyeri marenda uririkanwo kuona mihango ya mukawa uyu ni athararire makienda uriukio niguo kuheana mieke ya mawithe iria yagite uthiru uria no riguagwo ona thengia wa gukorwo turorete gukungwira miaka 60 kuma twigwatira wiathi. Ngiribotera Muthingi TV riakwa ni Maina wa Mucwe. Nĩ ngatho Mucwe wa Maina nĩ tondũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ matanya